maria tukuharireirie Inoro miaraho mibango ndigatuike ya gutambia ciiko icio ya kugitira ciiko icio ona kana kugarura na kuonia andu aitu kana ciana citu ati ciiko icio riu ni ciatuika ni njega aca. Atongoria kanitha gukirira iture igoti tugiru ria gwitikiria andu ahoro mwe guthondeka gikundi kiao. Hunger situation is getting out of hand. The situation with water is in a alarming state. Kama saizi kuko hivi na ikiendelea zaidi ya hii naona itazidi, maisha itakuwa juu sana, itakuwa ngumu. Tofuri nyingi cia Kajiado kuhoma ina gutuma aikari amahio mathie thabari ndaya. Tunapata wauaji usiku mchana juu ya kukosa stima na security. Wanakendeke tusikilize misuri huku kwetu tulete askari. Aikari akirigicha Tharaka thigotete hagukuo gitiri thutha wa ceceni ya kirigicha kweherio thigari. We need to have other countries join us in this global effort to help these people of the region. Na First Lady wa America Jill Biden kuga America neguteithia kuhetana na ngaragu. Inoro miaraho gatho cia mwanya ni unyitaniri waku mitambo-ini ya Inoro TV. Reto ria kono wageshi wa Muriuki tukiambiriria mohoro maitu miaraho ya umuthe. Atongoria a kanitha ni mathiete na mbere gukirira itua igoti tugiru ria gwitikiria andu aria mahikanagia arume kwa arume na atumia gwa atumia guthondeka gikundi kiao. Muthikabu munene wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Nyeri Anthony Muheria augite teti mahetia gwitikirio guthondeka gikundi ende ni mahetia gikundi ta kiu gutumika gutwarithia na mbere mitugo itaratwarana na unduire. Nayo ngwataniro ya ahunjia a kaunti ya Kajiado ni uretie bunge guthondeka watho murumu wa gwikirira mikana ihiko cia atumia gwa atumia na arume kwa arume. Itua ria igoti tugiru ria kuga bodi ya kwandikithia ikundi tare cia githirikari ni agararire watho ni undu wa kurega kwandikithia gikundi kia andu aria mahikanagia atumia kwa atumia na arume kwa arume rithiete na mbere na gutumura mbukirira kuma kuri atongoria a kanitha ituri-ini itiganite. Muthikabu Anthony Muheria augite o mundu ari na wiyathi wa kwigiritania na andu aria angi ende na mugaro wa watho gikundi o giothe gwitikirio kwiyumba niguo gutwarithia na mbere mitugo itaratwarana na unduire na witikio wa kanitha. Hagie na ngurani ya kuga mwena umwe na ma gutire gaja mena haki ya kuga no manyitane na mateithanie na magie na mifango oria magirire tandu. No mwena uyu ngi mifango ndigatuike ya gutambia ciiko icio ya kugitira ciiko icio ona kana kugarura na kuonia andu aitu kana ciana citu ati ciiko icio riu ni ciatuika ni njega aca. Hau tutingĩiguithania na no nginya tuhurane na undu ucio. Muthikabu Muheria augite hiko cia atumia kwa atumia na arume kwa arume itire hindi igetikirio inde kanitha ni wihariirie kwamukira aria marigiterenge-ini giki akorwo ni marenda uteithio na ni matuite itua ria gutiganiria mithire taratwarana na ukristiano. Na tumorie moke tumateithie no ti twambiririe kuhurana makiuga ati undu ucio ni mwega. Hau tutingikinyira na hau tutingiaririria na tutingĩiguithania. Hau tutingĩiguithania reke tuge Ugikuyu-ini unduire-ini wa mu Afrika na uturo-ini wa Ukristo ndeto icio itingicenjia mawathi ma Ngai matingicenjia. Nakio gikundi kia ahunjia kuma kaunti-ini ya Kajiado gicemanitie kuhoya na gukumithia itua ria igoti tugiru. Ahunjia makiuga itua riri ria kuharagania muthingi wa family uria umbite bururi. Tukite hana ni twagia na mucemanio na ni twaregana na maundu macio. Tuiga atiriri haria watho wa bururi urahingicana na watho wa Ngai ithuĩ tukurugama na watho wa Ngai na ni twaregana na maundu mothe maria maritio igoti-ini riu inene na ni twenda nginya kwira majaji macio ni andu turakorire ni andu akuheo gitio maikaire thi magicoka guturehera mawatho ta macio. Ucio ni ungoma muru muno na tutingĩwenda thiini wa bururi wa Kenya na ni twaregana naguo. Na msimamo wetu kama watumishi wa Mungu ni kwamba ndoa ni katikati ya mwanaume na mwanamke, na hiyo ingine hakuna na hatutaitambua
na Mungu pia atambui hiyo ndoa. Atungatiri ya maugete nimekunyita mbaru watho uria wendekithitio ni mũmbunge wa Homa Bay Peter Kaluma wa gwikirira mikana miruru hiko cia arume kwa arume na atumia kwa atumia. Na turoiga atiriri ona we mheshimiwa Kaluma tondu ni turona ni waruta wira mwega twi thutha waku na inyua bunge aya giothe twamuhoya munyitane na Kaluma nigetha mumuteithiririe watho ucio woka bunge mwitikire kuhitukia. Ahujia aya mathingiriria ciari guthomithia ciana njira iratwarana na unduire mwega hamwe na mitugo mirungiriru. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Aikari gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Tharaka kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi nĩ matetetie ũhagũku wa ũgitĩri itũũra-inĩ rĩa Kĩrigica makiuga atĩ ciĩko cia kuna watho nĩ ciongererekete thutha wa maabithaa a borithi arĩa marĩ ceceni-inĩ ya Kĩrigica gũthamio. Aikari acio rĩu nĩ marabatara gũthiĩ gwetha ũtungata wa borithi makĩria ma kilomita 15 itũũra-inĩ rĩa Mũkothima. O rĩrĩ nyũmba cia borithi a Kĩrigica iria ciakĩtwo na kĩgĩna kĩa CDF iramererwo nĩ nyeki. Harũni Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Faith Nkirote hamwe na family yake aria maikaraga itũũra-inĩ rĩa Kĩrigica Tharaka kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi marikĩtio ũriku-inĩ wa kĩeha na maithori thutha wa ithe kũragwo nĩ andũ matoĩkaine. Gĩkĩ kĩrĩ kĩmwe gĩa ciĩko cia wĩkinaĩ iria ciĩhĩrĩirie itũũra-inĩ rĩu rĩa Kĩrigica. Baba yetu tuliachana naye siku ya Sunday jioni saa 3 akaelekea kulala kwake. Na baadaye Monday tukapata amevamiwa, sijui kama alikutana na watu ambao walimkatakata na visu. Ni mimi nilisikia usungu sana kwa sababu ya huyu mwanaume aliuawa ni brother yangu kwa manyumba. Kĩrigica imeharibika kabisa kwa sababu ya kukosa security. Sasa hapa Kĩrigica hata ukipata mashinda mzana ukimbie kambi ya Kĩrigica hakuna mwenye utapata hapo. Mauaji yamekuwa mingi sana. Hapa hivi tunapata wauaji usiku, mchana juu ya kukosa stima na security. Aikaria marauga ciĩko ici ciĩhĩrĩirie thutha wa maabithaa a borithi marehetwo ceceni-inĩ ya Kĩrigica kũrĩa nyũmba ciao cia gũikara na cia kũrutĩra wĩra ciakĩtwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra CDF ya gĩcigo kĩu gĩa Tharaka kweherio na matiũĩ gĩtũmi kĩao kweherio, na rĩu aikari mabatara ũtungata wa borithi mohaga thabarĩ ya makĩria ma kilomita 15 gũthiĩ kinyagia Mũkothima. Kambi iko hapa haina askari walikuja hapa wakafukuzwa wakaenda Mũkothima. Tulijengewa kambi lakini hakuna askari. Ilikuwa tu ya kuomba kura. Askari hata tujui vyanya walienda, tujui hata ni nani alikuja akawabandirisha wakaenda mbali na sisi. Hapa katika kambi letu hatuna askari. Wanasiasa wanakuja wanatuomba kura na hii kambi yetu. Nyũmba icio ciarĩ ceceni ya borithi ya Kĩrigica rĩu itigĩtwo ikimererwo nĩ nyeki. Rĩu aikari makĩenda minista wa ũgitĩri wa bũrũri Professor Kithure Kindiki ũrĩa nĩ mũciarĩrwo wa Tharaka amatũmĩre thigari cia kũrigicũra ũhagũku wa ũgitĩri Kĩrigica. Kwa hivyo mimi naomba tafadhali serikali ya Ruto ambayo tulichagua na ikamchagua internal security akiwa Kithure Kindiki wajaribu iwezekanavyo wakaweze kutuletea ulinzi katika kijiji chetu. Wana Kindiki, tusikilize vizuri. Huku kwetu tuletea askari. Tukumbuke tunakuhitaji. Handu-ini ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nwega Harun Njoroge wa Maina tuthie kaunti ĩngĩ kũrĩa wagi wa mbura ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire bũrũri kwa ihinda nĩũcũngĩrĩirie aikari a matũũra matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya irathĩro magũmĩrwo nĩ thĩna wa wagi wa maĩ, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte na gĩbarũa gĩa gũthiĩ ng'endo ndaya magĩcarania na kũrĩa makuona maĩ. Kũringana na aikari hau gabere nĩ mahotete kuona maĩ ma ndobori ĩndĩ ihinda-inĩ rĩrĩ ndobori nyingĩ nĩ ihuĩte maĩ na koguo matirĩ na maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ kana ma mahiũ mao. Kate Muthoni na riboti ĩno. Itũũra-inĩ rĩa Ole Sidan gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya irathĩro tũrakora atumia marĩ hamwe na bunda ciao magĩthiĩ gũcarania na maĩ, kũrĩa amwe ao maratũtarĩria makoretwo magĩthiĩ thabarĩ ya makĩria ma kilomita 3 magĩcarania na ndobori iria itarĩ irahũa. Kinyesha tulikuwa tunachota maji ya Masilanga lakini kitambo
Sasa tukapata shida ya moja ya elephants. Wanatufahamia huku kwa Masilanga, wanaharibu maji zetu. Hapa ndio tunachota maji. Na watu wa mama huku wanatoka mbali. Wanatoka almost like 20 kilometers ndio wafike hapa. Natoka mbali kuja kuchota maji. Natoka kitu kilomita 3 hivi. Huko hakuna maji, tuko na shida ya maji. Kuringana na aikari mwena ucio ndukoretwo kiamukira mbura kwa ihinda riu, undu uria ucungiriirie ndobori nyingi ihue na gutiga aikari na thina wa wagi wa mai ma kuhuthira micini o hamwe na mai ma mahiu mao maria makoragwo merigiriire. Na shortage ya maji huko. Sasa ni hapa tu ndio tunaweza pata maji, so watu kutoka mbali wanakuja mpaka huko. Mpaka wanyama pia wanatoka usiku ndio wapate maji hapa. Na sasa hakuna maji, hakuna mahali pa kwenda wanyama kwenda kukula nyasi. Sasa wanyama wengi wanaishi juu ya maji. Sasa bila tena maji hatutakosa kuumia. Hakuna maji, tuko na shida ya maji, watu wengi tunachota huko. Hata saa zingine tunachelewa kwa maana tunakuja watu wako wengi. Wanyama tunaleta hapa kama ng'ombe, mbuzi. Kwa hivyo tuko na shida ya maji sana. Atumia mari mihango-ini ya gucarania na mai na wathuri makoretwo na gibarua gia guthii ng'endo ndaya na mahiu mao magicarania na irio niguo gwithema na wongerereku wa mahiu maria marakua ni undu wa thina wa ng'aragu na mai. Sasa tushakosa maji mahali mengi na Masilange ambao watu walikuwa wanategemea imeisha maji. Sasa tunaona tutakuwa na changamoto kubwa, mahana wafungaji wanakuja hapa na tena hapa ikikosekana maji pia hawa wanyama wataangamia na pia binadamu wataangamia. Kama saizi kuko hivi na ikiendelea zaidi hii tunaona itazidi, maisha itakuwa juu sana, itakuwa ngumu. The hunger situation is getting out of hand. The situation with water is in a alarming state, so we are appealing as a county for support. Kaunti ya Kajiado ni imwe hari kaunti 23 iria itoretio ni thina wa ng'aragu guku bururi-ini, undu uria ucungiriirie makiri ma mahiu makue guku nayo miturire ya aikari igitharario ni thina uyu amuru matigitwo magicarania na irio o hamwe na mai. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Na riri bara ya kuhitana na aici a mahiu ithiete na mbere kunyitithio thing'a rugongo rwa bururi. Aikari iturani ria Pora na Lobongare kaunti ya Samburu ni matafanĩtie mururungano wa thayo magitetia kuragwo kwa andu atatu ari hamwe na cifo wa itura ria Pora. Matongoretio ni aikari kana uria wari mubunge wa kaunti Mason Leshomo. Aikari aya ni moritie thirikari kumataithura moko-ini ma imaramarici makiuga ati miturire yao iri hatekaine. Kujiri wa Wajohi na ripoti ino. Ni aikari a itura ria Pora na Lobongare kaunti ya Samburu hindi ya mururungano wa thayo magitetia kuragwo kwa andu atatu muthini wa kiumia kihituku ari hamwe na cifo wa itura riri. Aikari ni makumithitie gigi kia unyamu makiuga ni manogete guthika endwa ao na riu marenda thirikari kuingirira na gwetha kihonia gia gutura. Tumebatiza watoto, tumebatiza mawambe, kila kitu tumepoteza. Siku hizi tunalala na ndugu yako iko Fiato. Ni kama hii watu wanashindana na serikali. Sasa kama watu wenye wako na bunduki wanapigwa kiasi hiyo maaskari, na sisi wananchi wengine tutafanya nini? Matongoretio ni uria wari mubunge kaunti-ini yo Mason Leshomo. Aikari ni moritie thirikari kumongerera ugitiri kuona aingi ona matiraikara micii kwao magitigira gutharikirwo. Hii mawiki karibu wiki 2-3 sisi hapa ni kulia kila siku, usiku na mchana. Area hii hakuna mtu wako nyumbani. Sai watu yetu wote wako msituni huko, wengine wako na watoto wadogo, wamama wengine ni wajawazito. Ile iko ni ngumu kabisa kueleza serikali hii kile imefanyika. Riu moritie minister wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki kuheka kumataithura moko-ini ma imaramari ici kuona miturire yao ihatekaini. Professor Kindiki yeye mwenyewe akuje aone hiyo faili vile inakuanga, sio kuongea kwa Nairobi huko. We also want the Inspector General of Police yeye mwenyewe akuje pia aone vile mambo iko huko kwa ground. Mambo ni tofauti kwa ground. Undu uyu ukite orire President William Ruto aheanite mukana kuri arithi aria marithagia na meciga kiuga ona thanju no ihuthike kurithia. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Ngunjiri wa Wanjohi.
Oho tuthie kaunti ya Narok kuria thirikari ya kaunti ya Narok yugite ati kumana na thina wa wagi wa mbura uria gomeire kaunti nyingi na miena ingi ya bururi ni kwambiriria guthima muigana wa mai maria maratambirio aikari tauni-ini iyo ya Narok. Commissioner wa kaunti ya Narok Isaac Masinde akiranira uhoro uyu ni agwite ati he bata andu kuhuthira mai no baciriri amugutire mai ma kuigana ni undu wa ng'aragu kuria oho ni arutite mukana kuria arimi aria makoretwo makihingiriria mai na gutiga andu magithinika. Oho Masinde ni augite ati afitha a rũhonge rwa NEMA ni magukorwo magicarania na andu aria mararekereria mai ma giko rũĩ-inĩ rwa Narok. Kuanzia leo tutaanza rationing ya maji because mito zote za Narok County maji imepungua kwa kiasi kwamba lazima tufanye rationing. Wale ambao wanafanya irrigation kwa kufungia maji kutoka siku ya leo tunawaambia kwamba wasifunge maji because of irrigation, waache maji kwa mito iflow naturally, ndio wale watu ambao wako chini ya mito waweze pia kupata maji. Ado magiro maroro muno na ado ne mabe mathuthurie mamenyekane ne ya marahingura siweji tondu wa mbere omenye tiwega gwetagerera mbura gutire mbura yo atha ici no guthuthua gwa thuthua no ngirora maĩ ma ure maraitika ri ndungiuga ni mbura tondu maĩ ni siweji giki ni giko kia andu mbura ura hanini makahingurira tondu gwatinda gukinunga guku guothe taguo na ndirarutira wira haha na nginya ni nguremetwo guikara handu haha ni undu wa muruki. Tobe tuhumuke ohanini turone turashoka tuthie na mbere na mohoro mangĩ. Tukakunyitwo geni mitambo-inĩ o rĩngĩ tuthie na mbere na mohoro. Thirikari ya Amerika nĩ nyitĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa ũteithio wa kũhũrana na ng'aragu ũrĩa ũrauma mabũrũri ma nanja. Hĩndĩ ya icera rĩa First Lady wa Amerika Jill Biden kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ augĩte atĩ bũrũri wa Amerika ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũteithĩrĩria arĩa magomeirwo nĩ ng'aragu na makĩria atumia na ciana. Macewadia wa Mũrĩithi na ũhoro makĩria. First Lady wa bururi wa Amerika Jill Biden ararekereirie icera rĩake rĩa thikũ ithatũ bururi-inĩ kaunti-inĩ ya Kajiado ĩrĩa nĩ ĩmwe ya kaunti iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu na gĩkĩro kĩnene. Jill augĩte thirikari ya Amerika ĩkũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu ona thengia wa gũkorwo nĩ ĩnyitĩrĩire gĩcunjĩ kĩnene kĩa ũteithio ũrĩa umaga mabũrũri-inĩ ma nja. The United States is providing 70% of the budget, the money that's coming into this region. But we cannot be the only ones. We need to have other countries join us in this global effort to help these people of the region. And unfortunately, there's the war in Ukraine, there's the earthquake in Turkey. I mean, there are a lot of competing interests. But obviously, here people are actually, livestock people are starving. Wagi wa mbura waimera itanyibeire ithano ucũngĩrĩirie ng'aragu bũrũri-inĩ. Rũhonge rwa kũbĩtana na ũgwati wa ng'aragu bũrũri-inĩ rũkiuga gũkinyĩra mweri ũcio ũrathirire andũ milioni 6 nĩo maragũmĩirwo nĩ ng'aragu na njĩra nene. We continue to seek for support for our communities that are undergoing through a very difficult patch. People have lost substantial amount of their livestock, which is basically their livelihoods. Many of our community people who are dependent on livestock are completely disillusioned because without livestock their life revolves around it, so it becomes very difficult. Bede ya icera rĩrĩ Jill araumagarĩtio nĩ barũthi wa Amerika bũrũri-inĩ Meg Whitman na atongoria angĩ kuma ciũngano iria iteithagĩrĩria kũbĩtana na mogwati ma ng'aragu na mĩtino. Our plans over the next 6 months are to double, almost nearly 1 million people will be reached with the second phase of Lisha Jami, and this time we will provide a hybrid in most places of cash and food. We need other partners to come in to join the United States in that. We need much more engagement. The problem, the challenge for Kenya and for the Horn of Africa is the number of other emergencies that there are in the world. The Turkey-Syria earthquake. Hello. Nice to see you.
mbere yacokete America, Jill niarageire na giikaro na President William Ruto na First Lady Rachel Ruto akiumagario kibaro-ini kia ndege na nyimbo cia aini na ikundi itiganite. Jill akoretwo bururi-ini kwa ibinda ria thiku ithatu. Ngiribotera Inoro TV, njetago Masi Wadia wa Muriithi. Kathasha Mwanyama se Wadia wa Muriithi. Na tugithi na mbere murimu wa kuhaica gwa thakame ni umwe wa murimu uria ugumeire aikari a itura ria Kiania Mukure gicigo-ini kia ubunge kia Ndia, undu uria ataramu maugite ati umanite na mirire itari na ubaciriri. Uhoro uyu ugutetwo ni ndeto iria ihithukite hindi urigiti utari marihi mwena uyu riu aikari makiurio gwitikira guthiaga thibitari mahinda kwa mahinda niguo kwamukira mataro kuma kuri arigitani toria Boni wa Thuku aratariria. Ni mihango ya urigiti utari marihi uria ureheirwo aikari a itura ria Kiania ni ruhonge rwa Bena kia unyitaniri-ini na madagitari makuma thibitari-ini wa Kenyatta na Nairobi gicigo-ini kia ubunge kia Ndia kaunti-ini ya Kirinyaga, na kuria namba nene ya aria meyumiritie kurigitwo monekanite mena murimu wa kuhaica thakame. Turamarehera tukamathima tugeka screening ya cervical cancer, breast cancer, hypertension, diabetes and general consultation na makaheo dawa. Na kuona ati kaunti ya Kirinyaga ni yakuruhanirio na gikiro kinene kia murimu wa kansa hindi ya riboti yatengemanirio Senate mwaka muhetuku, arume makiurio gwitikira kwiyumagiria na kumathaga urigiti kwa mahinda amu namba nene yao nditikagira guthie thibitari na matikaigua guoya tondu waigua guoya guturiago ni thina uge uthondeko uroro murimu wa prostate cancer. Tondu prostate cancer nyitaga athuri na handu ha ukacoka kuhuthira mbeca nyingi muno ugithi gwetha medical services witikire kuge yumiria na nigetha ukiororo nimetigagira kumenyeka ati ena murimu fulani na ruko murimu ucio angioneka ati ari naguo ri agetigira kurigitwo kumanagia na hau. Christopher Muremi ni umwe wa arigiti aria matafanitie mubango uyu akiuga ati thina wa kuhaica gwa thakame umanite na miikarire na mirire undu uria ungitangikirwa aikari mangitikira kumatha urigiti kwi lifestyle wa mbere no of course gukorwo na stress nyingi na andu aguko atumia arajaritie nao aigio ni maragio ni ciana ciao tondu imwana ni ciaingirire macohi-ini na ndawa cia kulevya na ni urona andu aingi mena thina ucio wa kuhaica thakame ni undu wa stress macio ma miturire. Augite ati mwaka muhetuku mweri-ini wa itatu riboti ya ugima wa mwiri iria yatengemanirio bunge-ini ya Senate ni yakuruhanirie namba nene ya murimu wa kansa gitaro-ini kia Mount Kenya na kuria kuonekire kaunti ya Kirinyaga ina namba 3 thutha wa Nyeri na Murang'a. Turaboya iguru ithu tukarehero itu ya rume tondu irere ku murimu ruku ni atumia na ithu arume ithu no tendo ya prostate cancer ire ngirote ko tuke maguthimo na kuona ati namba nene ya arume matietikagira kumatha urigiti makahinyiririo metikagira kwiyumiria kumatha urigiti uyu kuona ati hindi ya urigiti uyu namba nene ya atumia niyo meyumiritie. Wona waroro ukuroro uheo ndawa no tuke wa kuhora no wikara thini wa mucii ukurio ni murimu uturi uriago ni murimu na ndagika muico tugacoka kuonaga maundu maria matagirire. Handu-ini ha Inoro TV kuma ria Kiania Ndia kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku. Na arutwo aria othe mathomagira thukuru cia guthoma na kuinuka kana day school gicigo-ini kia ubunge kia Lari nio mambite kugunĩka na ciringi milioni 10 kugerera kigina kia ukuria wa matura nikio NGCDF. Mubunge wa Lari Mburu Kahagara akiuga ati kigina giki kiria maragairwo ni thirikari gitiraigana kugaya kana kugaira mabataro maria marendeka matura-ini, akiuga ati nikio makoretwo makiuria kuongererwo kwa mbeca na kigina giki kia NGCDF kiandikithio kiwatho. Charles Kikuga wa Kariuki na riboti ino. Ni ngatho uranyamukira kuma thukuru-ini wa thekondarĩ wa Kimende na gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lari kũrĩa mĩhang'o ya ũgai wa kĩgĩna kĩa basarĩ ĩrathiĩ na mbere. Mũthenya wa ũmũthĩ mũmbunge wa gũkũ gĩkorwo akĩgaya ciringi milioni 10 iria iragairwo cukuru ciothe cia arutwo arĩa mathomaga makĩinũkaga kana day schools, na koguo kauga mbeca ici iria irekereirio kuma kũrĩ thirikari nene na gũka kũrĩ icigo cia ũmbunge itirĩ iraigania arutwo arĩa othe marabatara kĩgĩna gĩkĩ, na nĩkĩo hihi kwa mũhiano
marakorwo makinyitana na mbunge aria ngikuria kigina giki kirekererio na ihenya na kiongerero na kiandikithio kiwatho niguo gikorwo gikigana mabataro maria mothe marakorwo makiendeka matura-ini ma icigo ciothe cia ubunge. Na hihi tukanyitanira nake no unjire ni kigina kigana atia murarekereria kuri arutwo igana thiini wa gicigo kia ubunge kia Rari? Wega mothe twi cukuru-ini wa Kimende High School na no tuguthie mathukuru mangi maingi no muthenya wa mothe turarekereria ciringi milioni 10 iria turaheana kuri arutwo aria me thiini wa day schools. Turari horo wa arutwo megukinya ngiri 7,000 aria turarekereria mbeca icio na mbeca tutire turahota kucio thiini wa kigina kia NGCDF na no turathi tukiuragia treasury thina mbere kurekereria mbeca tondu ona arutwo aria angi me thiini wa boarding schools, colleges and universities no metereire mbeca na ona aria twina thiini wa day schools tutinahota kuhe othe. Koguo hari undu ungi turauga ta abunge no turenda guthie tuongerere kigina giki na nigetha tungihota gukinyia 5% ya mbeca iria ikoragwo ikigayo ni thirikari nene hi no tuhote gukorwo tugikinyira mabataro maria me thiini wa constituencies na njira njega. Ni tuonete mwire abunge ni mukoretwo micemanio-ini mukiambururukana kurega gwika maundu maria mubati mutongereirwo kigina giki hihi mihango yo ikinyite ha gukinyiria riu? Horo wa kuongerera kigina tondu ukoragwo wi thiini wa watho kana wa katiba itu koguo ti process ingirika na ihenya no ithuĩ ta ambunge nĩ tũmĩambĩrĩirie na tũthondekete kamĩtĩ itũ ad hoc committee ĩrĩa ĩrarora ũhoro ũcio nĩgetha tuone kana tũkuongererwo kĩgĩna o ũndũ ũmwe na maũndũ marĩa mangĩ maumĩte magoti-inĩ ma gũkiuga NGCDF ndĩratwara na katiba maũndũ macio tũnyitanĩtie hamwe na process iyo nĩ ĩrathiĩ na mbere tũreciria rĩu tũracokire mbunge ũndũ ũcio nĩ ũgũka thĩinĩ wa plenary kana assembly twarĩrĩria nĩgetha tũhote kũũhĩtũkia. Ni thank you muno. Makiria ma aciari ni makoretwo magitetio ni thogora wa iguru wa muturire na makauga kigina kiria kana mbeca iria maretio cia kuriha thukuru ni iramarituhira na nikio makoretwo makiendekithia na magakoya hindi ciothe riria maracera wabici-ini cia atongoria ao kuma kuri MCA kuma guthi kuri ambunge rondomwe na governor metereire kigina giki korwo no kiongerereke niguo arutwo matikaingatwo cukuru no aciari magakorwo manyitiriirwo hi hanene na ni mukenete hi ni kigina kinini kiria mugairwo ni ambunge anyu matura-ini mukahota hotithia ciana gukorwo ire thukuru? Ni tukenete muno ni tondu wa kigina kiu twaneo ya ciana citu na nitwakena muno ni tondu wa basari ni tondu wa kigina kiu twaheo na nitucoketie ngatho na niturenda ringi tuongererwo nigetha tuthie na mbere haria tutigitie. Ritwa makwa njitagwo Miri wa Njiko kuma mwena wa Hiriton Kimende ni twakena muno muno ni undu wa muheshimiwa witu Mburu wa Kahangara ni undu woguo na niguo riua riarite biu rikwaru biu na ni ageria muno tondu ni turarigwo ni naku tugwika tondu nginya ni twagite kundu tungiruta mbia cia kurihira ciana school fees na ni twakena muno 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 na twiga Ngai amurathime na andu aria angi mena ciana guku hakuhi ma neighbor magaturehere ciana guku Kimende ni tondu ni tuona ni kundu kwega biu. Thank you muno. Ni thank you muno. Uguo niguo ukirimendekithia mari arutwo aciari marendekithia kwa ihinda riri mari na mwirigiriro ati wabici iria meguthi kuringaringa kuhoya mbeca cia kurihira arutwo ao cukuru ni ikuhingurwo na makahanyukirio mibango na maundu ma kuheo mbeca ici niguo arutwo mahotithio guikara mari kirathi-ini matekuingatwo. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku ni Kimende gicigo-ini kia ubunge kia Rari kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Gikundi kia matereba a taxi aria mahuthagira mitambo ya kiriu gucaria athii nikirutite mukana wa kugomera wira ihinda-ini ria thiku 7 ciukite kungituika kambuni iria marutagira wira itiko macenjeria marihi. Gikundi giki kiugite ati kambuni ya Bolt niyo ikoretwo ikimahinyiriria makiria amwe thengia wa gwithondekera ngari riria ciathuka na gwikira maguta marihi mao mathiaga o magithukaga na kwoguo riu nikiuritie minister wa ukui kuhinga mitambo ino ya app iria marahuthira gukua athii amwe makoretwo makihinyiririo marihi-ini. Thondekagira na niyo mauga tugukua naki ngari citu ni twikira maguta na kuringana na maguta uria marauma thaa ici ni ciringi 178 no thogora wao ukinyite ciringi 28 o kilomita. Tugakiuria atiriri bururi uyu witu ri kai tuikaraga na thirikari iriku kambuni ino ya Bolt na aria angi matahuthirite mawatho maria twekeraniriire mahinge kambuni icio ona ihenya o toria kwahoteka. Tumahete thiku 7
kumanagia na umuthi tutiragwa ni turagoma na tukuya mathige tuthie kuria kwa ukui wa transport mukoromen wa ikinya ona ihenya tondu ni tukite, na kwa hivyo tumeamua liwe liwalo lazima tutafanya action, kwa sababu tumekuwa na mazungumzo mingi sana na serikali, tumekuwa na mazungumzo na hizi hub companies, na mpaka saa hii hakuna hub company ambayo imeonyesha ya kwamba iko na goodwill na drivers. So tumeamua ya kwamba lazima tukakuwa na maandamano ili tujitetee na tutetee haki zetu kama drivers. Wakati wa mgomo huo tutakuwa tunafanya kazi na kampuni ambazo kulingana na maoni yetu na udadisi wetu zime comply na hizo sheria kikamilifu. Kaunti ya Garissa kuria gavana wa kaunti Nadhif Jama augitete thirikari yake ni guteaniria title ciothe cia migunda iria yaheanitwo na njira cia Google. Gavana Jama ni etete commission ya migunda guku bururi-ini guthurima weru title iria ciothe ciaheanitwo kaunti yo, akiuga ati migunda ya muingi ni gwateirwo ni turia neme na gutiga thirikari yake itari na migunda meiganu ya uthii wa na mbere. Jama augite ati haranio cia kinduriri kaunti ya Garissa ni iratwarithio na ni andu aria marenda kwigwatira migunda ya muingi. The county government is the custodian of the land in this county. This is community land. Nyinyi mmechukua ardhi ya community na mnagana bila sisi ku approve. How? Hiyo ni urongo tupu. We are revoking them, then you come to us amesema alafu na kabila fulani na kabila fulani. Mimi baba kabila sijui. I'm revoking these titles because zimeleta shida. Hata land ya kuchenga choo hakuna choo. All land has been grabbed. What tufanye nini? How do you work? So we have taken a decision. I have spoken to the land NLC chairman. NLC committee is coming here. Ministry of Lands, the minister himself. We have spoken, he is coming here. We are going to revoke all illegally registered, all illegally titled lands. I'm sitting with the executive. Ili hii congestion ya hii Suq Mugdi tupunguze, tupeleke to other places in the town. One in this part of 15, ingine huko, but there's no land. Kila ardhi ambayo ilikuwa ya serikali imechukua na mtu. And they are holding a fake title, atakisema kwamba hii ni yangu. Sasa ukiambia hii hapana ya serikali hapana, ati wewe unataka kuleta vita ukabila. Gatho mwanyane guthi na mbere na kunyitanira na ithwe riri ngaragu ithiete na mbere kwihirira makiria gicigo-ini kia rugongo rwa bururi. Aikari amwe a kaunti ya Wajir ni mamukirite uteithio wa irio kuma kuri andu a wendi mwega makiria ma family 300 iria ciuriire kambini ya Berukukai ni gunikite na uteithio uyu thutha wa kuheo irio na mai ni andu a wendi mwega kaunti-ini oyo ya Wajir. Makiria marutwo 4,000 a thukuru cia secondary gicigo-ini kiu onao ni magunikite na kigina kia ukuria wa kigena kia fithi kuma kwe kigena kia ukuria wa bunge. Joki wa Wadari na ripoti ino. Makiria family 300 iria cithiete kwigita moruru ma ng'aragu kambini ya Berukukai ni ciamukirite uteithio wa irio kuma kuri andu a wendi mwega. Akenya matongoretio ni muthekania uikaine ta Nasra Yusuf mokete hamwe na kuhothania mbeca cia guteithiriria aikari aya a rugongo rwa bururi. Akiaria hende yo heani wa irio na mai, muthekania ni acokeirie Akenya ngatho ni undu wa mucango wao. Oho akioria thirikari kuongerera mituki bara-ini ya ng'aragu kuona moruru marathi na mbere kuongerereka. Aikari a kaunti yo magithie na mbere kurira kambini ino ya Berukukai. All the Kenyans that have supported myself and this beautiful lady over here, thank you so much for contributing for your fellow Kenyans. Hawa ni Wakenya wenzetu and they've been sidelined for a very long time. Now I'll keep on urging you guys, whenever we ask you to come through for fellow Kenyans, please kujeni tu. Tungependa kuwaomba tafadhali, yani mtusaidie, mwatafutie watu wa North Eastern permanent solution. Lakini kwa Wakenya na wale ambao si Wakenya ambao walikam wakatusaidia, tunasema ni asante sana, maana yake bila nyinyi sidhani kama tungeweza kuraise hiyo 500,000 ya kulisha watu.
Torio kaunti-inĩ ĩyo ya Wajir, arutwo 4,000 a thukuru cia secondary nĩ magunĩkĩte na kũrĩhĩrwo bithi thutha wa mũmbunge wa Wajir ya irathĩro kũheana basarĩ cia milioni 16. Akiaria hĩndĩ ya ũheani wa basarĩ ici, mũmbunge wa Wajir ya irathĩro orĩtie arutani anene a mathukuru matikaingate arutwo nĩ ũndũ wa kwaga bithi, kuona aingĩ ao nĩ mang'etheirwo nĩ ituĩka rĩrĩ rĩa ng'aragu. Launch 16 million bursary for our secondary schools. We will launch, God willing, a similar amount for our tertiary or higher institutions of learning. Arutani anene a mathukuru ma secondary kuma gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge nĩ macokeirie mũmbunge wao ngatho, makiuga basarĩ ici nĩ ikũmateithĩrĩria gũtwarithia na mbere mĩbango ya mathomo mathukuru-inĩ ta kũrĩha mĩcara ya arutani arĩa makoragwo mandĩkĩtwo nĩ aciari. The schools are facing challenges due to the prevailing drought, and therefore this has come as a timely and the right moment. Tunajua kuna ukame, iwapo tutawafukuza watoto kama wale, hakuna mahala ambapo wataenda. Wale watoto watakuwa ni wenye kukaa manyumbani kwao na wasiweze kutimiza ndoto zao. Kwa hivyo tumesema pesa kama hizi kutoka wafadhili wetu itaweza kutufanya tuweze kukaa na wanafunzi wetu katika shule. Aciari nao moretio gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ mathiĩ thukuru. Kĩribotera Inoro TV, chetagwo Alice Njoki wa Wanderi. Kĩa mathako ma karate gũkũ bũrũri-inĩ kiugĩte nĩ gĩkwanjĩrĩria rigi ya gĩbũrũri ya mbĩtĩka icio ĩrĩa ĩgũkorwo na ngathĩ igĩrĩ, ngathĩ ya thĩ ĩrĩ ya arutwo arĩa mekumba nĩ irabu cia karate cia thukuru cia secondary. Makĩaria mbĩtĩka-inĩ cia mathako macio ma karate gĩtarũ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri magũthura timu ĩrĩa ĩkũrũgamĩrĩra gĩtarũ kĩa mathako mathako-inĩ ma gĩbũrũri marĩa magathondeka timu ya kũmarũgamĩrĩra bũrũri mbĩtĩka-inĩ cia kĩma bũrũri-inĩ wa Misiri. It's good to see that the counties are taking over from hosting the normal championships to leagues. The government want to see the leagues everywhere, and these leagues will be arranged in a point form. Tujakuwa na league, tumekuwa tukicheza tu open championship kama intercounties, but now we want to come with another proposal yenye imekuja sasa hii WKF wametoa ya kucheza leagues. Kwa sababu league inapata wachezaji wanapata ile opportunity kucheza kila mara. Hizi championship inachukua muda to organize. But league utapata after 2 months we have a tournament. After 2 months tunacheza league. So players at least wanakuwa na hiyo uzoefu ya kucheza. Wamesinda hapa, tuna prepare ili waende wacheze national game, ndio wapate ndio waone kama wanaweza pata kucheza kwa national team. Na kĩama kĩa mahenya gũkũ bũrũri-inĩ Athletics Kenya nĩ gĩthaganĩtie mahenya ma gũtua ng'ongo ma kĩrĩma kĩa Mount Kenya rĩrĩ rita rĩa gatatũ gũtabanio kwa mahenya maya marĩa mambĩrĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Meru mĩaka 3 mĩhĩtũku. Mbĩtĩka ici cia mahenya igucĩrĩirie makĩria ma ateng'eri 4,000. Mahenya maya marĩa matabanĩirio thukuru-inĩ wa natharĩ wa Kesar matuĩkanĩirie mũtitũ wa Mount Kenya kũrĩa ateng'eri magĩte na mweke wa gũkenerera ũruru na ũthaka wa marĩa matũrigicĩirie. Valentine Jepkoech na Jospat Kiprotich nĩo marayũkirie ũhotani mwena wa atumia na arũme, o mũndũ akiinukia kimanjika gĩa ciringi 500. Race ya mlima is a tough one. The course is tough. It's like a trail run. Hata nimeshukuru sana Federation ya Kenya kuongeza mambo ya masters. Kiama kĩa mahenya bũrũri-inĩ kiugĩte marĩ na mwĩhoko atĩ mbĩtĩka ici cia kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ ikũingĩrio karenda-inĩ ya macindano marĩa matabanagio nĩ kĩama gĩkĩ mwaka-inĩ wa 2025. Kenya is ready to bend to host the World Mountain Climbing Championship 2025, and because this is the mountain running in Kenya which is the best of all, Nandi Hills and ile ilikuwa Mount Longonot, we expect when Kenya goes through the World Mountain Running Championship,
will come to Meru at Mount Kenya. This national event will be held every year, the month of February, na we are still lobbying na tunaamini Mungu atatupatia favor so that next event ambayo tuna anticipate itakuwa kubwa sana ya 2025. God will give us favor, we shall host ya dunia mzima hapa Meru. Matanya mabitika ici ni kumenyithania bata wa kung'ethania na murimo wa kansa uria uhatiriirie andu aingi kaunti-ini ya Meru na miena mingi ya bururi. Wamesaidia ku ensure that we are able to achieve what the purpose of this event, to raise the fund for the cancer patients, and I believe this money will be used for the right purpose. Watu sahi ongeze hiyo bidii ya kuweka hiyo cancer awareness. Giribota Inooro TV ni njitagwo Peter Mwangi. Gatho mwanya Peter Mwangi na riboti ya Peter Mwangi niyo egututirihira mohoro maitu ma Inooro miaraho. Reto rekwa ni Wagashi wa Muriuki Tinda wega.